mothe ndiraigua mugambo gitana ukira andu a Ngai ati njokererai hindi akamona gaka gacokereire ithe ndagatindikire akamukirire wega umuthe ndirenda andu marauga atiriri I will arise and go back to my father. Reke tiga guconoka ati riu njikarite. There's a time I made such a decision. Njikarite like 2 years itathiete kanitha, but I made a broad ndahuthira githugi tari kiego kanjira broad decision of going back to church. No anyita ngiuga nima ni njikarite nja ya utungata gwa kahinda, ni njikarite nja wa kigongona gwa kahinda, but go make a broad decision of going back to my father because I want identity. I don't want to feel the emptiness. No rathikiriria mothe araigua I need to make a broad decision. No matter kanitha ni muhure muno na no ithuĩ tuhurĩte amwe aitu magatũma kanitha witũ cambe, Ngai witũ acambe, but ũndũ ũcio ndũgatũme wikare nja wa kĩgongona, ũndũ ũcio ndũgatũme ũraihĩrĩrie Ngai. Make a broad decision and go back and get the identity. Ndugetikire guikara mundu oro uguo, mundu toikaine itura. Taru ona ira ni guturera guhoro wa fellowship. Was it yesterday turahunjiri horo wa fellowship? Turerwo mundu kuringana uria ungigia no ndukanitha uteithagio kuringana uria wikaine. Ti kumenyekana tondu wina bia kana ki. Are you involved in fellowships za church? Nwanyita? Are you a member? Ni hawonagwo ni gikundi kiriku mangiuga atiriri kana gwitu ni kuona cluster. We wa cluster namba cigana. We wa praise and worship, we wa choir, we wa kama, we wa mothers union. Kwina andu megukunja marerera. Yes, they are born again. No matiri na identity. They are empty. Kiwaangalia tu hivyo hawaeleweki. Make a decision of going back to God. Go back to the source. Go back to the giver of life. Go back to him. Ndagukuingata, ndagugutengeria. Maandiko matwiraga thiini wa ibuku ria Jeremia. Is it Jeremia? Jeremia kamuhari ka 100. Is it James? No, James. Jakubu 4:8. Draw near to God and will draw near to you. Kuhiriria Ngai na ni egugukuhiriria.